mwarole Noro TV tubirina mbere na ndereti ya uteti na utongoria na mheshimiwa David Juguna wa Keraho akuma Korea All Kalau ya mundu etagwa Tania etagwa Kamau arenda kumenya university ya Nyandarua ri igakuha haswa thini wa All Kalau irakuha ri ku gatauni getagwo captain silent yes silent dukuru etagwo silent kiwanja kiu opposite kimweno igwafara na no cio piotati irakuha Nirako, that one is finalized. Actually, on already the county government nirarehire hahe na ngiri magana matatu magiye kureha kuria kwa migunda. Niguo mundo cio riu transferwo thukuru na uma transfere niguo thegio. Haya DJ Triple J ni ndona uria urauga uhoro wigi uria muteithikite thini wa itura ria Kalau youth guthondekerwo mawira na gakwira ukinyire oro hau mweshimiwa he mundu ungi nake urajira ati thitima mwena wa Riverside gwa Kiongo area ya coalition ni kigutari na kuria gukuhiriria ni kuri uguo thitima ndihotete gutamba guothe thini wa itura ria Kalau he kumwe kuri na kungi gutari kuria yagite haswa mweshimiwa na jira yagite niki no kujugire orogiri tafari mundu abagia na ikinya rimwe na tutigira hotira te gwikira thitima kundu guothe hindi imwe kiria most important ni ati kuria gutari mubango-ini kwoguo no muhaka ithuĩ taraia tutuike patient tuweke tuthi na mbere na gutambia na iguo ndĩraigaga o tũrĩa mũndũ agĩthiĩ thabarĩ wambagia na gũkinya ikinya rĩa mbere ũrĩa tũtakienda nĩ atĩ wakinya ikinya rĩa mbere ũtuĩke gũkinya ikinya rĩrĩ rĩngĩ after mwaka ũmwe tũrenda makinya ma mathi makuhanĩrĩirie nĩguo kila mmoja wetu apate hiyo stima. Thengiũ mũno. He mũndũ wĩtagwo Thuo wa Gacino kuma Kanjuĩrĩ arandĩka akauga atĩ Keraho nĩ wa bata kũrĩ itũra rĩa Kalau na kũrĩ andũ a Kalau no hoya kura ciaku utigane na cia yangi utigane na cia MCA na utigane na icio ingi hoya ciaku no hoya cia president ugiuga ati hau reke njuge no wega tondu yo ni mawoni na mawoni mega na ni ono ngirikiria ndiragweta haha na ni kindu kia bata muno ni one thing okoni gitĩ kia National Assembly uko bunge nene gitĩ ni gitĩ kia bata muno na tondu turenda guteithia mutongoria wa bururi uyu na ni tukahota mweri wa 8 uraita angenda kuigua tariu reke ngwire let me give you an example bana Kang'ethe assume Uhuru ni twahota andu a Mung'etherũ makonio mena majority members of parliament maekonio mena majority members of parliament abunge aige bungera nene menya no mathure speaker uria mangienda kama githura mundu Raila Amolo Odinga Uhuru no ate gwathana umwe kugituika Odinga ndo wathuro ta speaker wa National Assembly tono athuru itakuwa mambo ngumu sana kwa sababu ni jamaa kufiga maodo kila kitu anapinga na ndio ndiraiga leke tundu thirikari irathana tukoni ithu tuna bunge aria ingi kuria bunge nene tuhote gutwarithia agenda ya the government na mbere na maodo maria mothe thirikari no irenda tutongorie ni Uhuru na William Ruto utakwa chief. Haya he mundu etagwo Majoro wa Kahanya kuma kuria Kenyatta University arauga kiria gigatuma we athure Jubilee ni tondu wa kiugo yanagiria kayo no nake akauga Kamau ndirona Jubilee egethie mucie niko Kiambu but home ni Rari na hakuna kitu ya kucelebrate guthie guthurana ni waste time maybe tukiwa opposition watu wa central tutasaidika ugiwa ati hau nekegwire ari makona mawoni mbari no menya kuri andu already amwe menda uko hingo ciothe mwe no ri ongi kwoguo maoni ta mau ngejuge ni maundu personal na iyo ni opinion ya mundu ucio watuma kiria ya mundu ucio waku marari leo ri to respect iyo ni opinion yake na taiganire radio. Haya director wako no wakumarari no gweciria hi we murugamo wake titocio mai ona koro mai ni wira ofati okiruto higinya ne thirikari ya county mai maguri kana matora magethini wa Kalau agenda ya kwihana kia mai Kang'ethe kiu ni kiuria kiaga muno tondu nima mai ni maratwikire devote ne under county government no ni to ngoretwo ngithiururuka matura kauri akwa na riwa andu aingi matura bari wa All Kalau constituency ohoro wa mai ni problem kana ni kwina thina munene muno na nekio ni ta mweshimiwa All Kalau ndiraigire onokoro mai me under the county government
nie tondu kuma mweri kenda no mwaka ngoro haria mbere twahakikishe kamwe ati oitura ntoja kunywa mai matheru na ndaigo no ndwake tutagwe bohoro nyingi muno ikoretwo igicimbo kana ikienjo bohoro icio kaigwa mundu ni oka nyanyo deposit nyeja bohoro nyarega kuruta mai kaundu kamwe ndiraga the technical people all karau uratuenda kweja bohoro limwe tiga kuhe contractor tu ni oka neiga ati nyine nyaja bohoro tau he bohoro moto yajire handu hetago gacwe na kwe muci na toyo na county government ando atwandira nao speaker na dole agitwandira nao ni gutweja bohoro yo ngemera like to get modo we na that capacity modo taraba ukagwetia deposit to ando igimetaga deposit makeja bohoro yakinya hado hana watu maini maga modo akarenga na akarenga na deposit yako no get modo competent like eja maima ona kava mukoro muhiane takidu gitago bank guarantee maima na mutu ike inyothe ni moiganira modo cyo akariho hideo no kire important umuthi ugirina uko Machakos kwa Afrin Mutua ado acio kundu kuigire maranyo mai matheru koguo element ya mai ni twage kumirora to face out all karawega ndikini jari horo account constituency yakwa county government to neo ineto responsibility yo to me one first priority to nedo ni muno wonage atethirikari ya county government atumia maragira mai mairo nyingi kundu kuraihu muno na kaundu kau tutiagia ukoro nego tugithie through that haya thegio mahatha wa kiongo ni atumadumiriri na agakiuga ni agutete muno no atiriri mweshimiwa karau na Nyandarua ri yothe ni kuoremi arimi a Nyandarua magaguteithika ni kiria kwagereire ni tondu atongoria kwaga urumwe kana niki reke njuge ni utongoria ukoretwo wiro tondu taiwo no ko ni indo ira nyingi muno tulimaga uko ni wabicio uko ni iria hekindu gitagwo value addition ugirwa Nyandarua tutire na industry Nyandarua hara ya ruma na yet ugirwa other counties utongoria ni mahotete kunyitana uko no ko ni industry tawi kuruta Nyandarua ni togi uko na kiganda uko ni kya waru turaka kindu gitagwo value addition iria ria tukona rio uko ni kiruta paradram ni twage gucokia horo wa mahwa Nyandarua tene horo wa mahwa Bushiria was one of the biggest industries none unajoi hali turolete maundu ma sasa tutarainisha negwa haya thegio muno ni ndakuona mudogo wetwo Muthoni kuma Kieni aracokia gatho ni tondu wa wira ria arona urutetwo mudogo wetwo Macharia wa Kamango we ni arega uhoro wa thuti na ni maoni maku Macharia thegio ni tondu woguo wandika na kura tugakwena andu matare mari ho kuma nominations cia Jubilee na ndona SMS nyingi muno ha ugwikati amari ho bushende igwete kaundu kau no one menyama engage to direct ne Jubilee no ni ta mutongoria aba responsibility ko make sure mudo wothe warutite wira ni ariho yani kaundu kau guchendere to ndikuigiri datu na ne gurumirira na officials akiama tondu ne horo muru mudu aruta wira gucoke gutwike ati ndunariho na ne ndigino yaku ukaone kaundu gurumirira tegi muno mwashimandera ukoria kia mwisho na ne kegia campaign ure mureka na aria maragicaria gitegeke ugiikariria kia mubunge wa Karau ni gukoretwo gwituka ati ni murahohania ni muraikania ciugo itari njaga ni gondo gwete leke njuge napata wathayo campaign ni na ithurano ni makangethe hau ni ndetikira fiu tondu nyambe njuge mutongoria mundu reta mutongoria ndari ukorwa akiaria horo wa maheni ndari ukorwa enairumi ndagire gukorwo akiuhania na maundu ta mau tariu ngirora wa Karau he mundu mwe turabinganaga nake no mundu ucio ndarikia guthikiriria na ndarwa maundu maya mothe araria ni mundu areciria still the Kanu era ati niguo uget utongoria ni utumere maheni tariu for instance kuri ndi araingijite imwana ugatwika ati ni anda gutwara andu Qatar na ni maheni ukaigwa mundu arathi akerwa rugama ugathi mora ihu waku matuma hana atia eji hana atia ati matu Qatar anakera maingijito niyo marokie maraiga twera gutwike uguo na ni mari maheni ati niguo aget vote toima hau hari andu arathiurukagia ati mathi magithimaga mai ne kwenjera andu boreholes twamenya guti undu tocio andu aria thiurukagia aria marathiuruka makiuga uguo marokie maraiga mau ni maheni toima hau mundu no urathiete ubicio no ari guku either Inoro kana TV kana radio akaiga mbeca cia cohort NYS ati jigo na akeraho yarire ona twacokirie cohort icio wira ira
no maundu maya mothe ukona areka uguo ni propaganda ake assume kana hai ageciria ati no ahote kuheo sympathy kana andu metekie maheni magora henania namo na isitoshi ni athiete akaiga ati gabasari agaiheana 10,000 ngiri ikoyo igatigwo na andu aria maheanaga basari na wega basari isetagwo mbeca iria kuheano kuringana na mbeca iria ciho no maundu ma mothe wona ni mundu otari na even an idea uria thirikari kana uhoro wa CDF uthia na mbere na hata isitoshi tondira makire muno he bathi imwe twagurite nene yagire na accident na guthondekwo rathondekirwo mundu uyu arathiurukire handu hetagwo Tumaini akiugaga akianagirira ati bathi ni dedirie for sure kangethe ekegwire siasa onoko ni propaganda ni ciendaga bit of intelligence onoko ni propaganda hahura hura ka propaganda kaundu kena bit of intelligence ekauge kidogo no ti ugatha miaka nukaga borio kwenda tondu wananchi nitweherire tiro twahanaga siasa miaka 10 mithiru watu wameinuka sasa ona ukihenia ndu maramenya nie no ndimuhoire Ngai tondu ni njui wananchi wa Olkarau ni maramenya maundu ma maingi uraigwa akigamba ni maundu ma maheni ni maundu ma propaganda kauhe andu marathire maragweta handu Karau town ati Karau mathurire Ngui na ndaigire Ngui kugaga ni ararehe ritima ni ararehe university yo ni araka mafarafara mau na maundu maria mangi maingi irumine ciake mundu ndathie sera ati woka radio woka TV ni kiaraho cio sera ati warugama handu ni kiaraho mundu ni endi na arugamena kaundu njikite kaundu gaka njikite kaundu kale ndathi mwashimi wa na negukenda wariria andu Karau andu Nyandarua na andu Kenya aria maiguaga na maragia ruthiomi turaria fata wa thayo riu turorete ithurano-ini undu ucio no wa fata muno Begio kangethe ni uregiuria aikari othe Olkarau na aikari ya Nyandarua na Kenya haria haruma andu mendete thayo andu marenda tuthi na mbere na maendeleo wa mbere nyambe njuge ithuo the turetikira gwiyukiria tene mweri 8 mweri 8 twambe tuthi tuikirie Uhuru Muigai Kenyatta kura niguo ahote kuyukia federal ya bururi na nie ndina confidence ati Uhuru no wako president witu come 9th of August mwaka uyu na kindu ingenda kuria mumenye maundu ma mothe turaria mama endeleo make tutingihota kwachi maundu mau utaina thayo bururi uyu kuno nyende kuria ona ndu magika campaign tutiga irumi tuike campaign ya thayo na tondu weka thayo na wendie sera ciaku wananchi wataamua na nimekura mona nima mutongoria uyu no hata gutuikira ABCD na mangikuyukia watakuchagua no tiga irumi tiga haro tiga propaganda njuru ni njui tugikoguo gujendo uko tu githie na njire yageire kuyotia. Thank you muno mwashimo Kiaraho. Thank you. All the best. Asante. Nawega muno. Thank you. Ucio ni mubuge wa itura ria Olkarau etagwo David Jogona wa Kiaraho. Ndenda gutiriha nigetha Njoroge wa Githiji maigire na muthuro gwetwo Sami Maina makiroro horo wigie urimi na wonjoria no mbere undu ni tukwamba kuinirwo ni Kio Junior na band yake na tukimamenya makiria no ndirenda gutiriha na ciugo ndatumirwo ni Pastor Maina. Pastor Maina ari thini wa itura ria Juja riri Kiambu County auga difeti kurathiria ati kurataria ati ya icio ni tigano na cio macio ni mai mahituku ucio ni horo guthira ni mai maitiku rorai wira wa thirikari ya Jubilee tiga ikorora difeti irathiria ati ya mutongoria wa bururi aragire guthia difeti iyo kumana na itumi ciake no ria aronire kwagireire arekiri uguo kurigana ria aronire kwagireire. Pastor Maina kuma Juja gathi na mbere na kuuga ati president ni arutete wira na ningi ati ni ari favor ya Ngai. Icio ni ciugo cia pastor diumete de guko titagwo kukumagwo jetagwo kama waka ngethene tugucokera tabarire no cia ndatha 8 nginya thaa 10 cia hwaine na rangi no uria wa Jackma.